Bwana asifiwe. Nini orege Pastor Alan Macharia na programu yaku Ndatumae ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Ngucokeria Ngai ngatho nyingi muno ni ihinda riri na ni mweke uyu. Ni njugaga kuheo mweke ta uyu wa kwaria kiugo kia Ngai ni kirathimo kinene na ti kwagira na ti gukorwo ati ndi mwagiriru muno no tha na wendo wa Ngai. Muthenya wa umuthi ndira tuthina mbere na kiugo kia turambiriirie na kira tukorwo tukiaria uhoro wa ati digiri no ciure na uria ndira wambe unyite ni ati digiri ni utonga wana hau gabere kana na hau uguo mbere ri utonga uria mundu ataragirwo ri kana indo iria mundu akoragwo nacio nigethetwo mundu uyu ni mutongu na mundu wena indo nyingi ri ni digiri ngamira indo icio ciothe koguo ni utonga na turaria uhoro wa muthurio haha gwitwo Kishu kana ithe wa Saulu wari na uhio muingi muno wa indo ngamira na ndui na digiri ari nacio nyingi muno na hindi mo ikidisappear kana ikiura na hindi ra ciorire agitwa mundu gwitwo Saulu na ndugata yake mathi magaciethe hau hothe ni twathomire na tugikinya haria meranire ati itura riu ni na mundu wa Ngai na tukiruta uhoro wa hindi iria wekora thina-ini hindi iria wekora hateka-ini toguo aya mekorire mena challenge utoro-ini wao mena gathina kara mahinyiririo utoro-ini wao uria mahiohire gwiciria kana gwika ni gucarania na mundu wa Ngai tondu mundu wa Ngai ri mahinda maingi niwe ukoragwo ugibatara muturire-ini waku tondu ni ari ritho ria gukuonera undu uria we utangihota kuona na ni ari direction angikuonia iria we utangihota kwira makirana reke tucarie mundu wa Ngai ucio ukoragwo thiini wa itura riri nigetha atuonie kana atwire kuria digiri citu ingikorwo iri tondu ucio ri ni onagio maundu ucio ri ni ari na uhoti wa kumenya kuria digiri citu ingikorwo ciuriria na kuringana na maandiko kiugo kia Ngai kiroiga ati mambiriirie kuririria munabii uria wa Ngai uturaga itura riri tuiguaga na wi ngumo witagwo Samueli ri gwake ri niku tungimuona ku makiuririria ginya makirirwo wathoma kirikaniro ni gukorerera handu maracemania na atumia makambiriria kwaria nao na kumoria mundu ucio angioneka kumakamera muguthi uguo mwakinya hau muikoroke mwakinya hau iguru mwambata mukigame makirirwo haria mangithie na haria mangiona mundu uyu wa Ngai no tathikiriria hindi ria ngombo ino yerire Saulu mathiiri ni hari undu wa bata muno kana ni hari ciugo cia bata muno iario haha ni Saulu ingenda guciikira thiini waku onawe ucimenye na wikare nacio tathikiriria maandiko marauga atiriri verse 6 but the servant verse 7 Saul said to his servant uyu ni Saulu urera ngombo yao thutha wa kumwira methe mundu wa Ngai ukoragwo thiini wa itura riu if we go what can we give the man? The food in our sacks is gone. We have no gift to take to the man of God. What do we have? Saul ni agora idea ya ngombo mathie macarie mundu wa Ngai ucio koragwo thiini wa itura riu na mwira ni sawa no Saul hena uguorio ngie naguo no menyo ngie naguo aramwira atiriri mundu wa Ngai ri twathie kuri we ri twathie kumutwarira ki mbia iria turari nacio ri ni irathirire irio iria turakuite nacio makonia-ini ri cia kuria ri ni irathirire kai tungigithie kwi mundu wa Ngai moko matheri kai tungigithie kwi mundu wa Ngai moko matheri we urathie tondu nawe urathikiriria kiuria kia mbere ndirakurire we uria ni kana ni uri mundu wa Ngai thiini wa muturire waku tondu we nake ni uri mumenyithagia mabataro maku na mathina maria uragerera mohuthu maria we namo moritu maria we namo na riria we hateka-ini ni uri mumenyithagia na ni njui ni wikaga uguo no kiuria ni giki ni uri no menyo toyo wakoragwo na mundu gwitwo Saulu ati mundu wa Ngai ndathiaga kuonwo moko matheri Saulu ri ni agora idea no na makaniriri
mbia iria mararĩ nacio nĩ irathirire, irio iria mararĩ nacio nĩ irathirire, mangĩthiĩ atĩa kuona ndungata ya Ngai, mangĩthiĩ atĩa kuona mũndũ wa Ngai o ũguo moko matheri. Hau ndigũteterithia, ngateterithia mũthenya ũngĩ ngĩaria ũhoro wa giving, no hau nĩ ngwenda wĩrute na wĩyũrie. Thikĩrĩria ũrĩa ngombo ĩramũcokeria. Pole sana. The servant answered him again. Look, he said, I have a quarter of a shekel of silver. I will give to the man of God so that he will tell us what way to take. Ngombo nĩyo ĩramwĩra ndũkamake, ndingĩaga kĩndũ ndĩtigĩirie. Kĩrĩa tũgũthiĩ nakĩo tũnengere mũndũ wa Ngai nĩgetha atuonie kũrĩa ndigiri citũ irĩ, nĩgetha atwĩre kũrĩa ndigiri citũ irĩ, ndingĩaga kĩndũ ndĩtigĩirie. Wee nĩ ũrĩ kĩndũ wĩtigĩirie, nĩ ũrĩ kĩndũ ũkoragwo wĩtigĩirie hĩndĩ ĩyo gũthiĩ gũcemania kana kuonana na mũndũ wa Ngai. Ndĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, mũthĩnjĩri Ngai akoragwo aigĩtwo hau gũcovaga mathĩna marĩa mothe maragererwo nĩ mũndũ o wothe ũrabatara mũthĩnjĩri Ngai. Na mũthĩnjĩri Ngai hingo ciothe akoragwo na solution ya mathĩna marĩa ũragerera. Mũthĩnjĩri Ngai hingo ciothe akoragwo na solution ya challenges iria wĩ thĩinĩ wacio. Mũthĩnjĩri Ngai hingo ciothe akoragwo aigĩtwo nĩ Ngai hau arĩ answer ya ciũria ciothe wĩ nacio, because a man of God is God's representative. Mũthĩnjĩri Ngai akoragwo arĩ Ngai we mwene, akoragwo aigĩtwo nĩ Ngai hau kũ represent Ngai. Oguo anjĩra yothe ũngĩenda kuma kwĩ Ngai, mũthĩnjĩri Ngai no agũcokerie. No nake aigĩtwo hau nĩ Ngai atuĩke solution ya thĩna waku, no nawe ũgĩthiĩ kũmuona ũkamũtwarĩra kĩheo, ũkamũtwarĩra kĩndũ, ũgathiĩ kũrĩ we na kĩndũ. Na nĩkĩo Saũlũ arauga no nyende ũguo wauga tũthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai, no tũngĩthiĩ atĩa itarĩ na kĩndũ. Kumbe ona ngombo nĩ yarĩ na ũguũri ũcio, ngombo nĩ yarĩ na ũguũri ũcio. Na we ndiũĩ kana nĩ ũrĩ, ngombo nĩ yarĩ naguo. Ĩkamwĩra ndũkamake, ngĩkwĩra tũthiĩ rĩ, nĩ ngũmenyaga mũndũ angĩthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai moko matheri na ndĩ kĩndũ ndĩtigĩirie, ndũkamake, ndĩna mbia haha mũhuko iria tũgũthiĩ tũtwarĩra mũndũ wa Ngai, na twamũtwarĩra no nginya tũhe solution, no nginya tũmenye kũrĩa ndigiri citũ irĩ na kũrĩa ndigiri citũ ciũrĩire. Mũndũ wa Ngai ndinagũtwara mũno, ona rĩu ngwenda ngũkinyie hau, tũgathiĩ na mbere rĩu mũthenya ũcio ũngĩ tũrĩkie, tũigue ndigiri no ciũre, arabu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tũkinye harĩa hetagwo conclusion ya kiugo gĩkĩ, na nĩgetha hote gũkũruta ũrĩa ndĩrenda gũkũruta kiugo-inĩ gĩkĩ. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogwĩka wega, na Mwathani arogũtungata. Tonana mũthenya ũcio ũngĩ programu-inĩ ĩno ya gũkundania tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrũ Jesũ Kristo, amũkĩra ngatho na wamũkĩre ũgooci. Thengio nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũyũ watuire itua rĩa kũrũmagĩrĩra programu ĩno. Ndamwarĩria kĩrathimo gĩaku wega na ũtugi waku ũngĩrotwo mũkinyĩre na arĩrwo nĩ riũa rĩa wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen and amen. God bless you so much. Kĩrathimo kĩa Ngai hamwe nawe. Thank you.